Ndũmĩrĩri ĩno ya minista wa wonjoria Moses Kuria akiuga bũrũri-inĩ ũrabatara kũgũra mbembe kuma mabũrũri mangĩ ona cingĩkorwo cirĩ cia GMO nĩyo o rĩngĩ warurumũrĩte ndereti ya kana nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgũra mbembe nja ya bũrũri. We are asking the government not to import maize until we harvest our maize. The government should first of all take stock of what we are going to harvest. Kuringana na riboti ya mweri wa kanana mwaka ũyũ ya rũhonge rwa mĩbango ya irio thĩinĩ wa thĩ WFP harĩ irio nyũmũ iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi 8 kinyagia 9 harĩ 10 marĩmaga mbembe na bũrũri ũrĩmaga makũnia milioni 35 kinyagia milioni 45 ma mbembe o mwaka. O mweri bũrũri ũrĩaga makũnia milioni 3,500 ma mbembe na harĩ mwaka mũndũ mũgima bũrũri-inĩ arĩaga kilo 98 cia mbembe na tũkoragwo na ihoro rĩa makũnia maratĩmĩra milioni 1 ma mbembe ta bũrũri. Riboti ĩno yonanĩtie mwaka-inĩ wa 2020 gũka mwaka mũthiru bũrũri-inĩ wanyihĩirwo nĩ mbembe na kilo milioni 550 na mwaka ũyũ WFP ĩrauga ũrĩmi wa mbembe kaunti-inĩ 7 iria irĩmaga mbembe na njĩra nene cia Trans Nzoia, Uasin Gishu, Narok, Bungoma, Nakuru, Nandi na Kakamega nĩ ũkũnyiha na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 13 kinyagia 18 harĩ 100. Naguo the bũrũri-inĩ ũnyihu wa mbembe ũgũkorwo ũrĩ kilo milioni 400 mwaka ũyũ na waturanĩra ũnyihu wa mwaka ũyũ na wa mwaka mũthiru. Tũgĩkinya mwaka ũkĩte kĩambĩrĩria-inĩ bũrũri ũgakorwo na ihoro rĩa kilo milioni 950 cia mbembe na andũ milioni 3 nĩo matagakorwo na mbembe nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mwaka ũyũ kũnyiha, maturanirwo na andũ milioni 1,400 arĩa magire mbembe kĩmera kĩa mwaka mũthiru na ũguo andũ milioni 4,100 nĩo matagakorwo na mbembe mwaka ũkĩte. Kũringana na WFP, gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga maciaro maingĩ ma mbembe mwaka ũyũ nĩ bataraitha kũgĩa goro, ũguo arĩmi makaga kũmĩhũthĩra na mbura ĩkaga imera cigana ona irũmanĩrĩire. Riboti ĩno ĩrauga bataraitha yagĩire goro rĩrĩa yanjĩrĩirie kwaga thoko-inĩ, thoko ĩrĩa yambire gũthũkio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 mabũrũri-inĩ mamwe marĩa mathondekaga bataraitha, ũguo kũrĩa yoneka ĩkagĩa goro na ta mwaka mũthiru yongererekeire na makĩria ma nuthu ya ũrĩa yaumaga hau kabere na ũthondeki wayo ũkanyiha nĩ ũndũ wa ngucanio na mbara ya mabũrũri ma Russia na Ukraine, ũndũ ũrĩa watũmire thogora wayo wongerereke na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Ũnyihu wa bataraitha ũgĩcũngĩrĩria ũnyihu wa mbembe na ũguo mũtu ũkagĩa goro ta mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 30 kinyagia kĩa 60 harĩ 100 ona thirikari yageria gũteithĩrĩria. Rĩu rũhonge rũu rwa mĩbango ya irio thĩinĩ wa thĩ WFP rũrauga akorwo bũrũri nĩ ũkwenda kuongerera bũthi wa mbembe no nginya mũrĩmi anyitĩrĩrwo, arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kĩrĩu na thirikari ĩgateithũra mũrĩmi mũnini rĩrĩa mathogora ma indo cia ũrĩmi macenjia na rĩrĩa kwagĩa na ũgarũrũku wa rĩera. Hĩndĩ ya kweheria thaĩrĩra ĩrĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta yagathĩkĩire irio na maguta ma ngari, President William Ruto augire thirikari yake ĩgwĩkĩrĩra gũthaĩrĩra mũrĩmi nĩguo ahũthĩrwo nĩ thogora wa ũrĩmi na ahote kũrĩma makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.